Gachagate ka mweri wa 10 na mweri wa 11 arimi a guku Nyakio Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua metungumanirie guku mugunda kuhanda mboga meregereire thutha wa mieri 3 na makagetha na makenio ni kio kiao mahinda-ini ma thiguku. No na thengia wa kio giki mationete umithio uria meregereire tondu thutha wa mbura kuura kwa ihinda iraya riu mimera yao irorira migunda-ini. Mboga ta ici riu ndahandite haha uguo ndahandite ta mboga ta ikemwe irari na itina ta 13-14 uguo na so far at the moment mbia cia mboga iria ciatu haha ni thi wa mboga 2,000 na ni undu woria gukoretwo kwina uritu wa mai ni tuge mboga ici ni cia thuka muno na ta riu nie ni nimite na waru ciakwa ikomeire na thiini koguo gutiri ngari ingihota gutonya eigire nigetha ihote gukunguira irio. Barabara cia guku ithiete na mbere na guthukia kiria kinini gitigarite na iria cia kuraite guthukio ni mai uritu wa gucikinya thoko ugatuma mage kindu mangionania. Bara guthuku muno tumagiririo ni bunda kana itinga cigatwara hegega towe kundu ngari itangikinya na kwina mboga riu nake arimi aingi makoo ni mateaga ni maracite muno tondu ingi itingigirika. Tauri mugunda to ni uguita kirori netakia ngiri 30 thumu weika ukagura fertilizer ta mihuko 3 no riu ngirora haha na tariu mboga ciumirite haha kiria gitu kwendia thiini wa muthenya wa muthi ni rita ria mbere na in fact ona ndungiona na ngiri 20. Thogora wa guthuka kwa barabara ici urarihwo ni murimi na ona thengia wa magetha gukorwo mari maingi ni undu wa wingi wa mbura mukenya no eguthie na mbere na kugura irio goro ni undu wa uritu wa gukinya irio ici thoko kuma migunda-ini. Andu aria mena guku thiini mena uritu munene nene ni tondu ona ugikorwo tha ici ugikorwo ni urimite no karima kindu quality ngari tha ici na guku itingiingira gwi kundu ona mundu ona ageria gwetanira irio ciake tha ici gutire ngari ikiingira tondu barabara ni kwaria ma ni thuku piu na ngari ndingihota gukinya ku. Rori yakwa riu nguaga mboga 2,500 nginya 3,000 no nguire mboga pieces 1,000 nyambe ndehe njoke rengi riu kiugo ni nguthi maita 3 kugira handu hamwe ngigajite haria hega niguo njuke hinjihuririe ho. Twina thina munene muno tona guthie na maguru bado no thina andu na marabocwo gutonyera migunda thiini tona barabara ni njuru gukira migunda. Arimi aya mehokete ataramu a dawa cia kuhura mimera tondu kuringana nao riria dawa ici ciaga kuruta wira mathiaga hathara maita meri. Aiko ni dawa ici muno makiria tuheagwo dawa mati mundu wahura we guarantee ati akorwo ni mumera ucio waku nduguthie na mbere na kuhia kana ni ukugitira mumera ucio ndugutuika affected. Thina wa guthuka kwa barabara ni umwe wa maundu maria matuire mathinitie ikari a guku kaunti ya Nyandarua undu uria marauga tuirio macoketie na thutha na kio kiao gikorera thio kimera. Girifotera Inoro TV Jitagwo Gathoni Wajihia.